Riri nĩ itura ria Handege mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria aikari aya aria maihũirwo nĩ ihoru magomanĩte mũciĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũharĩria mĩhang'o ya kũhurũkia ũmwe wao ũrĩa kũrerĩkana oragirwo thutha wa gũtharĩkĩrwo ũtukũ wa gũkĩira arĩ gwake mũciĩ nĩ andũ matoĩkaine. Kuringana na riboti kuma kuri maabitha a borithi, Lucy Nyanjega Kariuki, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 58 na ũrĩa kũrerĩkana araikaraga arĩ wika, akorirwo mwĩrĩ wake ũkometio na nda ũkĩruta thakame kuma kanua-inĩ, amunyĩtwo magego matatũ ma mbere gũkũ TV na redio ciake ihingũrĩirwo. Mũndũ ainũka thaa iria arenda na tũtirĩ twakorwo kesi ta ici, koguo tũkoretwo tũitũra ikarĩte na thayũ, no rĩu itura rĩu rĩna ihoru, kwĩna thĩna mũnene mũno. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ, mũrangĩri wa thukuru wa mũthingi wa Handege nĩ atharĩkĩirwo na kũragwo nĩ batoni ya ekinaĩ ĩrĩa kũrerĩkana methaĩte na matharaita mbere ya gwĩthara na macini itiganĩte cia thukuru ũyũ arĩ hamwe na laptops. Anake arĩa twĩna wanini acio nĩo mathũkĩte mũno, matirenda kũruta mawĩra no nĩ marenda kũrĩa cia bure. Magacoka na mwana ũngĩmenya nĩ mwaganu kana ena tũmaũndũ areka tũtarĩ twega, wathi wera mũciari wake ĩyo nĩ thũ, nĩ mwatuma nake thũ na nĩ akũmenya. Thutha-inĩ ũcio batoni ĩno nĩ yacokire gũtharĩkĩra thukuru wa sekondari wa Handege kũrĩa yetharire na indo cia mũigana ũtoĩkaine wa thukuru ũyũ. Kũrerĩkana batoni ĩno ĩratharĩkĩra mũno mĩciĩ ĩrĩa ĩna andũ akũrũ na kũmaiya indo ciao marĩ toro, na arĩa mageria gũcindana nao hinya magatigwo moragĩtwo kĩũnyamũ. Tũgĩũkĩra rũcinĩ tũgakora mbũri nĩ thĩnje, andũ nĩ maraguthwo thimũ o itũra-inĩ rĩrĩ, okorwo nĩ marigũ na mbembe gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩtwo mũgũnda. Maũndũ marĩa tũiguaga na kũu kũnene, mwana nĩ hijackirwo, makahũra thimũ metie mbeca nĩgetha mwana ariricwo o thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kũringana na aikari aya arĩa maikarĩte na hahũ nene mwena ũyũ kwa ihinda, maugĩte makoretwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi, no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio rĩa kũmagacĩrithĩria ũgitĩri. Nĩ ihoya ritũ kana nĩ ikara ritũ tũthikĩrĩrio, tondũ security nĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa itũra. Rĩu nĩ makaire thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũmagacĩrithĩria ũgitĩri mwena ũyũ na kũhĩtana na wĩkinaĩ ũyũ mbere ya ũtheremete makĩria matũra-inĩ marĩa marigicĩirie gĩcagi gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.